Komishoni ya ũtungata wa borithi NPSC nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrĩima maabithaa anene rũhonge-inĩ rũrũ arĩa marĩkĩtie kothi cia kuongerera gĩthomo kĩao na nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩambatĩrio ikĩro wĩra-inĩ. We are in the process of interviewing senior officers of police who need to progress from the ranks of chief inspector to assistant superintendent. We have had 69 officers undergoing those trainings at Emali and another 63 at Kikanjo. And now we are about to conclude in the next week all these interviews and confirm that these officers are fit for promotion. NPSC no matarĩria itanya rĩa gũthamiria woyani wa makurutu a borithi mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ikinya rĩrĩa marauga rĩa kinyanĩra rĩkũhũthia mũtaratara ũyũ na oho rĩeherie ungumania. Adopting what we call digitalized recruitment that will be able to shorten the time of the process and reduce costs and corruption implications that come with this process. We have what we call pre-recruitment clinics. We will be going everywhere to support this process, and we are giving enough time for the applications to be done. After that, we will go to the field now. But when we go to the field, we will only be interviewing, we will only be dealing with the people who have been shortlisted. Mũtaratara ũyũ wa gũthamiria woyani wa borithi mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩ ũndũ NPSC maugĩte ũkoretwo ũkĩbangwo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu na nĩ maũgeretie na kuona no ũhotekeke. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.